wathi na mbere mwega uko muciĩ reke njuge twaciarwo he maũndũ twakorire matarĩ no thĩinĩ wa mũciĩ tondũ tũrĩ anini thĩinĩ wa mũciĩ witũ gũkahe nyũmba akaga na gũgĩkinya handũ nyũmba ĩyo ũrĩa ĩrakwo ũtukũ kũrĩ andũ monekaga magĩthiũrũrũka kuo ngoja atĩa rũci ũtukũ kũu andũ ũrĩa mũndũ aumaga nja kũrĩ andũ ũmwe nĩaumire nja no mama witũ ũcio nĩerĩga gũkua akĩona kũrĩ andũ tatano maingĩra nyũmba na nyũmba ũrĩa ciakagwo cia mahiga na kĩ no afuata thĩinĩ ndakorire andũ rũcinĩ andũ mokĩra magakoraga makinya nyũmba hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini ithuĩ tũtirakĩmenya ũrĩa kũrathimwo makĩona ũndũ ũyũ ti nomo nginya gũkĩtwo andũ a itũra amwe moke marore maikarie kũu marore nĩ aya mokaga na mathi maikaria matirona andũ mũthenya ũrĩa matagũka gwakoragwo kwĩ makinya me kũu nyũmba ĩyo nĩ tondũ mararĩ kũu nĩ andũ marathiũrũrũkaga hau niho mambirie kuona he maũndũ matarathi wega o ũrĩa twathire tũkũrĩte nĩndakinyire handũ maũndũ mangĩ makĩambia kũnjũkĩrĩra ndĩ toro rĩmwe ũtukũ na maũndũ maya manjirie hĩndĩ ĩrĩa ndacenjio Matura primary ndatwarwo Satima class 6 naona ndagĩtwarwo boarding mũthenya wakwa wa mbere kwandĩmĩtwo boarding ndathiĩ toro nakĩona tũrĩrĩ tu ũrĩa tũkoragwo ndĩ toro ndakorire ngomire ndĩ ika no nĩ ta harĩ andũ ndĩ nao na ngirigwo ai maũndũ maya nĩ kawaida kana nĩkĩ kĩrathiĩ cukuru ũguo makũruta mũciĩ maũtwara cukuru tondũ nĩ mabaitĩte mũno na background yakwa ya gĩthomo koguo nĩ monete maũndũ macio ngũcia ũrĩa wekaga maũndũ macio nĩ onete ingĩthiĩ na mbere na gĩthomo he maũndũ ingĩhota gwĩka na rĩu ndacenjio niĩ hau nĩho thĩna wanjirie tondũ rĩu nĩwona nĩndatigithũkania na ciana iria ingĩ cia gwitũ nĩ ndatwarwo boarding hau niĩ nĩho thĩna ũcio wanjirie o ndakoma ngakoraga kũrĩ andũ na thĩna ũcio nĩ wathire wongererekeire ciana iria ingĩ cia cukuru nĩ iramona kana nowe niĩ no nĩ ndonaga no tũragĩkoma mũndũ eika nĩ ũkũmera ndikũmera tondũ no wĩ mũgeni na nĩ ndirikana mũthenya ũmwe ndĩ itũra-inĩ rĩa gwitũ he gĩbũyũ ndakuĩte kĩiria na mĩtũngi nĩ twatwaraga iria center-inĩ cia gwitũ hoteli nĩ twamacapurayagĩra na gwĩ Sunday ĩmwe hĩndĩ ĩyo ndĩ form 1 ngĩinũka ngĩriganĩrwo nĩ ngũbatiĩ gũkua mũtũngi na gĩbũyũ na ngĩra handũ njikare ũguo na rũciũ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũtwara iria reke ndeng'ere thiĩ njokere indo iria ũrĩa mũndũ acokaga center-inĩ ndĩ hau taũni-inĩ ndũgamĩte na mũrata ũmwe wakwa nyoni yaumire from Nohoya tũrũgamĩte na nona kwĩna andũ ĩgĩũka ĩkĩngũthĩra haha ĩkĩũmba gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima na mũndũ ũyũ tondũ nĩaiguĩte history gwitũ atĩ he tata witũ wombirwo nĩ nyoni agĩkua na maũndũ maingĩ makoretwo maumĩrĩte makoraga andũ andorire akĩnjĩra tata wanyu nawe ndoragirwo aumbirwo nĩ nyoni agĩkua onawe mũtũrĩre waku rĩu nĩ wakinya mũico onawe nĩ wathira no wagĩa na wasiwasi nyoni icio twĩtaga monitoring spirits rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndirakĩmenyania rĩu warĩ mũnũku hĩndĩ ĩrĩa ndiarĩ mũnũku ũguo nĩ ũramenya wathiĩ ũgĩrũgarĩguo kĩhi ona mahoya ndiũĩ kĩndũ kĩrĩa ndoĩ nĩ kũhoya ithe witũ igũrũ maita 25 ũguo we gũtũũra gwaku nĩ Ngai nĩ gũtũũra gwakwa nĩ Ngai rĩu hĩndĩ yanjĩrire ũguo ngĩihũrwo nĩ guoya mũno nĩ gũtukire mũndũ ũrĩa tũngĩinũkania nake wa gwitũ nake nĩ ũcio nĩ mũrebi ndarĩmenyania nĩ ngirigwo baruthi ngũinũkĩra kũ na gwitũ nĩ mĩtitũ-inĩ na nĩ icagi gũtirĩ thitima tũtara nyoni rĩu ngĩambia kũ buy time nĩgetha nyone ka mũndũ ũrĩa ekũrĩũka hanini tũinũke ngĩona ona ndaremenyania ngĩona rĩu no nyitire njĩra nyinũke ngĩambata na gĩbũyũ gĩakwa itanahũra kona njĩra ya gũthiĩ na gwitũ ndarora gĩkĩngĩ-inĩ nyoni ĩrĩa yũmbĩte harĩa gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima kĩngĩ So, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ndakũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ na ota mũtugo gũkũ nĩ gwa Barũthi wa Thayũ TV na tũkĩrĩ na studio ng'eni nĩ njũĩ nĩ ũrona makara icio ti ndũciũĩ mũno by the way no ũrigwo nĩcio tondũ ona ithuĩ nĩ hĩndĩ tũracirugũria na haha nĩho ndĩraikara ngĩkwĩraga haroka ica ikuhĩ na nĩ wakĩona Ngai witũ nĩ ekĩte
Agacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ mwane mwĩtĩkĩrĩtie na gũpartner na Barũthi wa Thayũ TV. We uthiĩte harĩa YouTube hau handĩkĩtwo subscribe, ũgaklik ũgasubscribe. We ũklikĩte hau handĩkĩtwo join, ũgatuĩka partner witũ, ũgatuĩka mũmemba, na maũndũ maingĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwambaga gũkinyĩrwo namo mbere, na nĩ tũthiĩte wega. Believe you me, nĩ tũthiĩte wega. Gũkorwo na memba makĩria ya 20 ti kaũndũ kahũthũ hau ũguo ha join, na nĩ hakĩrĩ na process. So thank you so much and may God bless you. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Rĩu niĩ na niĩ ũmũthĩ ndikĩrĩ wiki, ndiĩkoragwo ndĩ wiki by the way. Maita maingĩ ndona nyona kamera-inĩ, ũngĩona njũkĩte kamera-inĩ hena ũndũ. So ndĩrenda ũndeithie gũkaribisha mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, etagwo Apostle Charles Bakumũrĩa Naikuru, mũikari wa Naikuru, tũkũrũmbũĩtie wega piũ. Mombatha nĩ tũroka na Nyahururu na kũrĩa kũngĩ. Apostle Charles. Yes. Tũgeithanie ici. Yeah. Kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good to see you. Mĩtu. Naikuru kwena atĩa? Naikuru gũtirĩ na ũru. Kwena heho ta Nairobi? Ngũciria no riũa rĩingĩ no gũtikĩrĩ na heho yothe. Oh, okay. That's good. Yeah. Good to see you. Yeah, thank you. Karibu gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Ngwĩciria nĩ ũkaugaga wĩ ũmwe wa arĩa mamerugũririe thikũ cia mbere. Nĩma. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona wanga waya. So mũgeithia mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, reke akũmenye. Yes. Wow. Nĩ mbere nene nĩ ngamba gũgũcokeria na kũnyita ũgeni na gũkĩrugũria studio no njerũ. Nĩ ndĩraigua ndĩ mũrathime mũno. Yes. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, haha marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Charles, ũcagia kũrĩa itũũra rĩa Naikuru. Wakinya Naikuru tũkoragwo harĩa Ramet, Umoja One, wakinya hau ũguo hena hoteli ĩtagwo Luxurious, tũrĩ hau opposite. Na nĩngenete mũno gũkorwo gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Wow. Rĩu Naikuru rĩ, nĩ kũ ũciarirwo? Ndiciarirwo Naikuru. Ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Aya. Handũ hetagwo Oljororok. Naikuru nĩ kwĩnyitĩra. Naikuru nĩ kwĩnyitĩra. Oljororok. Yeah. Yeah, kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ngakĩrererwo kũu. Gũthoma thomeire kũu. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai akĩheire hinya tũkĩona miumagarĩro tũkiuma mũciĩ. Okay. Yeah. Very good. Mama akuata kwa nathomeire ndũrĩ naguo classmates marerorera. Yeah. Akiuga no mame kwanja ũgĩthiĩ wega rĩ. Ndũmwe na kwĩtania na mũndũ ndona mũndũ wa Barũthi wa Thayũ TV. Ũcukata kĩrutwo gĩthoma nake fae. Na nĩ ahĩtũkaga mũno. It's always good to recognize. Cukuru wa thomeire. Nyonaga nĩ wega. Yeah. Thomeire ndanjĩrĩirie cukuru yetagwo Matura Nursery School. Hau nĩho ndanjĩrĩirie gĩthomo. Ngĩcoka ngĩthiĩ Matura Primary. Ngĩthoma nginya class 6. Ndakinya class 6 mami akĩona tondũ ndira improve gĩthomo-inĩ. Nĩ akũnjenjia cukuru, akĩndwara cukuru yetagwo Satima Academy. Academy. Nĩ ũkĩrĩ wa group of schools. Itaithui ya primary. Ngĩgĩtwarwo boarding. Akĩonekana nĩ ngũ improve gĩthomo gĩakwa. So no warĩkia? Ngĩrĩkia kũu cukuru. Ngĩcoka ngĩtwo secondary yetagwo Gĩthũngũcio Secondary School. Nyahururu ũreta Mairũ-inĩ. Rĩu kũu nĩkuo ndagĩthomeire. Tũthigane na high school. Nĩ wathomire na ũkĩrĩkia. Kaingĩ ngwĩciria mĩaka yanyu hihi ti mĩraihu mũno na itũ. Twarĩkagia ũkerwo rĩu wĩhang'ie. Nĩ ngũririkana ndoimire gĩcagi gĩũka kwĩyethera college Nairobi. Rĩu we warĩkia gũthiĩ mũndũ aronaga ũtarĩkia maũndũ mothe rĩu no kũhikania. Reke njuge he process ndagereire nene. Na gũthoma onakuo twathoma na gũstruggle kumwe kũnene mũno. Na reke njuge ona ndarĩkia cukuru he maũndũ maingĩ mũno twakoretwo tũgereire. Na ndarĩkia ũguo nĩ ndaingĩrĩire ũhoro wa ministry. Okay. No warĩkĩtie ku identify your calling. No nĩ through process nene ĩrĩa twakoretwo tũgereire. Rĩu tũngĩgoka kwĩmenya tondũ akĩgeria kũiga mawĩra kwandĩkwo. So let's go back. Mũtũrĩre waku wa bounce irĩkũ? Harĩa wariaraicire hena ũndũ wathiĩ na mbere tena mwega gũkũ mũciĩ. Reke njuge twaciarwo he maũndũ twakorire matarĩ normal thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ tũrĩ anini thĩinĩ wa mũciĩ witũ ũkahe nyũmba akaga. Na gũgĩkinya handũ nyũmba ĩyo ũrĩa ĩrakwo ũtukũ kũrĩ andũ monekaga magĩthiũrũrũka kuo. Ngoja. Atĩa? Rũci ũtukũ kũu ũguo andũ ũrĩa mũndũ aumaga nja kũrĩ andũ ũmwe nĩ aumire nja no mama witũ ũcio nĩ erĩga gũkua. Akĩona kũrĩ andũ ta 5 maingĩra nyũmba.
Naona nyumba ũrĩa ciakagwo cia mahiga na kĩ. No afuata thĩinĩ ndakorire andũ. Rũcinĩ andũ mokĩra magakora makinya nyũmba. Hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini ithuĩ tũtirakĩmenya ũrĩa kũrathimwo. Makĩona ũndũ ũyũ ti nomo. Nginya gũkĩtwo andũ a itũũra amwe moke marore. Maikarie kũu marore nĩ aya mokaga. Na mathi maikaria matirona andũ. Mũthenya ũrĩa matagũka gwakoragwo kwĩ makinya me kũu nyũmba ĩyo. Nĩ tondũ mararĩ kũu nĩ andũ marathiũrũrũkaga. Hau niho mambirie kuona he maũndũ matarathi wega. O ũrĩa twathire tũkũrĩte nĩ ndakinyire handũ. Maũndũ mangĩ makĩambia kũnjũkĩrĩra. Ndĩ toro rĩmwe ũtukũ. Na maũndũ maya manjirie hĩndĩ ĩrĩa ndacenjio Matura Primary. Ndatwarwo Satima class 6. Naona ndagĩtwarwo boarding. Mũthenya wakwa wa mbere kwa admitwo boarding. Ndathiĩ toro. Nakĩona tũrĩrĩ tu ũrĩa tũkoragwo. Ndĩ toro ndakorire ngomire ndĩ ika no nĩ ta harĩ andũ ndĩ nao. Na ngirigwo ai maũndũ maya nĩ kawaida kana nĩkĩ kĩrathiĩ. Cukuru. Ũguo makũruta mũciĩ maũtwara cukuru. Tondũ nĩ mabaitĩte mũno na background yakwa ya gĩthomo. Koguo nĩ monete maũndũ macio ngũciria ũrĩa wekaga maũndũ macio nĩ onete ingĩthiĩ na mbere na gĩthomo he maũndũ ingĩhota gwĩka. Na rĩu ndacenjio niĩ hau nĩho thĩna wanjirie. Tondũ rĩu nĩwona ndatigithũkania na ciana iria ingĩ cia gwitũ. Nĩ ndatwarwo boarding. Hau niĩ nĩho thĩna ũcio wanjirie. O ndakoma ngakora kũrĩ andũ. Na thĩna ũcio nĩ wathire wongererekeire. Ciana iria ingĩ cia cukuru nĩ iramona kana nowe? Niĩ no nĩ ndonaga no tũragĩkoma mũndũ eika. Nĩ ũkũmera? Ndikũmera tondũ wĩ mũgeni. Ndũwaine na andũ, ndũhota kũmahingũrĩra kĩrĩa ngoro mere maũndũ marĩa ũragerera. Tondũ no magĩkinye handũ makĩone mũndũ ũyũ aragĩũkire kenda maũndũ ma ũguo makanĩkĩte. So nĩ ndakinyire handũ ndathiĩ mid-term ngĩra mami maũndũ marĩa. We ndatekire serious onire tokorwo no iroto iria mũndũ arotaga. No niĩ ndona ati kĩroto. Tondũ ndĩ toro ndagurumũka ngakora. Ũrenda kuuga ciana iku matiamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Matiamenyaga. Nĩ arona no kawaida no mwana no kwaria araria. Rĩu ndagĩthiĩ mid-term nĩguo maũndũ makĩhĩrĩirie mũno. Ndĩ toro mũciĩ gwakinya kĩndũ thaa 8:09 nĩ ndaigua tarĩ mũndũ wahingũra mũrango. Akaingĩra. Rĩu ndĩraigua footstep agĩthiĩ. Nĩ arathiũrũrũka harĩa gĩtanda-inĩ harĩa ngomete. Na ikinya handũ rĩu maũndũ macaca mũno. Ndakoma nĩ ndakomaga na guoya mũingĩ mũno. Nginya ndĩ cukuru ngĩgeragia kũnyua njohi. Nĩgetha maũndũ marĩa ndĩrona ndige gũcoka kũmona. Rĩu mũndũ ũrĩa wakĩngũragĩra arĩ o kũu andĩkĩtwo wĩra no twekaga na thiri mũno nĩgetha gũtikamenyeke. No ũndũ ũrĩa wakũgania baruthi. Ningĩ anyuire njohi ndiarumire ndĩtwo ona mũthenya ũmwe. Niĩ ndamenyuaga na ngakorwo ndĩrĩ o fresh nĩ ndĩrarĩa. No arĩa angĩ tũranyua nao makarĩo biũ. Rĩu ngĩona maũndũ mamĩgucagia mwĩrĩ-inĩ. Mũndũ wagore biũ. Rĩu niĩ ndiũĩ. Haikinya handũ ngĩona ndigũcoka kũmenyuĩra gĩthaka-inĩ. Ngũmenyuĩra nyũmba gwakwa. Nĩgetha ndanyua hote gũkoma. No reke ngwĩre ona ndanyua ndiarĩirwo. Na maũndũ maya nĩ mehĩrĩirie. O ndĩrĩ o cukuru ngĩinũkaga. Na nĩ hakinyire handũ magĩtuĩka too much. Tondũ rĩu ona ndathiĩ mũciĩ ngĩaga thayũ biũ. Ũguo njohi nĩ ũhĩndĩte wega biũ. Ndiamenyuire mũno. No karĩa kanini gakũgũrĩrwo nĩgetha maũndũ marĩa ndĩrona tondũ ndĩrona tarĩ maũndũ ma gũkoma. Na ndathiĩ kũrĩa mũciĩ matiraerewa nĩkĩ ndĩrauga. Ngĩona rĩu ona kaba nyue njohi. Ngakoma ndĩ mũrĩu. No ũndũ wa kũgegania ndiarĩirwo. Na nĩ ndastruggle mũno nginya gĩthomo-inĩ mũno kĩhinda kĩu. Tondũ ona ndageria gũthoma ndakoraga ndĩ cukuru. Tũkomire na ciana iria ingĩ wega. No mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa ndĩrekora ndĩ gwitũ na kũrĩa mũgũnda-inĩ. Washman mageria kũrora harĩa ngereire. Na kwĩna rũgĩro rwa thitima na kwĩna gate. Makaga harĩa ngereire. Ndacokio cukuru makoria mwana ũyũ he thĩna enaguo. Magakora gũtirĩ niĩ ũndũ njĩkĩte cukuru ndĩrĩ sawa. No nĩ kũrariga nĩkĩ nĩ hangereire kana nĩkĩ gĩkĩrangia. Rĩu ngĩgĩa na ũndũ ũrĩa wa gũstruggle mũno nginya mathomo. Na ngĩstruggle kahinda kamwe kanene mũno. Na nĩguo mamionire mwana ũyũ toko harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtarĩ mwega. No we agĩteanĩria. Ona ndamwĩra maũndũ mangĩ we arona nĩ kawaida. So ũrĩa aciari maciumaga. Ũrĩa maciumaga. Niĩ ndagereire hihi. Tondũ gũtirĩ ũndũ marona science. Kwa makinya macio. We ndarona sign. We arona no kawaida nĩ ũremi ũrĩa wa kawaida wa ihi. No tareke ngũrie harĩa mũciĩ ũtaneka atĩrĩ nĩ waiga kũhĩndĩ mwakoraga makinya mũciĩ. Nderagwo maũndũ macio. We nĩoĩ maũndũ kuru na mũciĩ ũrĩa gwathiaga. No ndamenya ndeciria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũrarangaga. Nĩ areciria. No nona gĩtiribũ kĩu nĩ after mĩaka mĩingĩ tondũ nyũmba ĩrĩa nĩ ĩrĩkire na kũingĩrwo. Okay. Na ithuĩ rĩu nĩ twambia kũneneha nĩ twambia kwĩmenya maũndũ mamwe.
na background ya gwitũ ndĩakĩrĩ njega ũguo no we ndaragĩciria toko haha hena maũndũ marĩa maraumĩra mwana ũyũ hakinyire handũ nginya agĩta andũ a gwitũ mũciĩ akĩra nginya brother ciake mũndũ ũyũ tondũ nĩaregete cukuru akwenda ikario thĩ okorwo ndagũcoka cukuru aingatwo na ngĩikarĩrwo thĩ gĩikaro nĩgetha okorwo ndigũgĩthoma nyume mũciĩ ũcio biũ thiĩ na ndikanacoke rĩu nĩmagĩikarire thĩ na makĩaria na gwĩtuĩka okorwo ndigũcoka cukuru nyume mũciĩ ũcio na thiĩ Barothi ndagĩrĩire ihinda iritũ mũno kĩrĩa kĩrakũrĩa we nĩ ũkĩmenyire nĩkĩ nĩ ndiũĩ yaani mwĩnduma-inĩ twĩnduma-inĩ ndiũĩ na nĩndĩrageria gwĩka atĩ nĩndĩrageria kũmwerethera maũndũ marĩa ndĩrona tondũ ndara twaira to nginya imwe njũru mũno ngakoraga nĩ ta mũndũ ũrabuata thutha nginya hĩndĩ ĩyo ndĩracokio cukuru nginya hĩndĩ ĩyo ndĩrathoma na ngamwĩraga maũndũ maya ngakoraga nginya nĩ ndutirwo cukuru kĩroto-inĩ nĩtandĩiria-inĩ nĩtandĩreka ngaikoraga maũndũ-inĩ maingĩ mũno no ndamwerethera we arona no ũremi nĩ cukuru ndĩrarega no niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩndĩrabiũ ndĩna wendo mũno wa gũthoma no he maũndũ maraumĩrĩra marĩa maroka makanyita ngaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩndastrugglire nginya ngĩrĩkia 8 na hĩndĩ ndarĩkirie 8 ndarua hau niho mathĩna manyanjirie marĩa marĩ maritũ yaani hĩndĩ yothe warekwo tu ũtũre o ũkĩgeragĩra maũndũ macio no gũtirĩ mbara ciũkĩte mbara serious icio nĩ serious no hĩndĩ ndaruire hau niĩ nĩho ndonire mũtũrĩre nĩ wagarũrũka tondũ ndatwarwo secondary hau rĩu nĩho mathĩna marĩa maingĩ manyanjirie na nĩ ndirikana mũthenya ũmwe ndĩ itũũra-inĩ rĩa gwitũ he gĩbũyũ ndakuĩte kĩa iria na mĩtũngi nĩ twatwaraga iria center-inĩ cia gwitũ hoteli nĩ twamasupplyaga na gwĩ Sunday ĩmwe hĩndĩ ĩyo ndĩ form 1 ngĩinũka ngĩriganĩrwo nĩ ngũbatiĩ gũkua mũtũngi na gĩbũyũ na ngĩra handũ njikare ũguo na rũciũ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũtwara iria reke ndeng'ere thiĩ njokere indo iria ũrĩa mũndũ acokaga center-inĩ ndĩ hau taũni-inĩ ndũgamĩte na mũrata ũmwe wakwa nyoni yaumire from Nohoya tũrũgamĩte na nona kwĩna andũ ĩgĩũka ĩkĩngũthĩra haha ĩkĩũmba gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima na mũndũ ũyũ tondũ aiguĩte history gwitũ atĩ he tata witũ wombirwo nĩ nyoni agĩkua na maũndũ maingĩ makoretwo maumĩrĩte makoraga andũ andorire akĩnjĩra tata wanyu na ndoragirwo ambirwo nĩ nyoni agĩkua onawe mũtũrĩre waku rĩu nĩ wakinya mũico onawe nĩ wathira no wagĩa na wasiwasi nyoni icio twĩtaga monitoring spirits rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndirakĩmenyania rĩu warĩ mũnũku hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũnũku ũguo ndũramenya wathiogĩra ũgarigwo kĩhi ona mahoya ndiũĩ kĩndũ kĩrĩa ndoĩ nĩ kũhoithia witũ rĩ igũrũ maita 25 ũguo we gũtũra gwaku nĩ Ngai nĩ gũtũra gwakwa nĩ Ngai rĩu hĩndĩ yanjĩrire ũguo ngĩihũrwo nĩ guoya mũno nĩ gũtukire mũndũ ũrĩa tũngĩinũkania nake wa gwitũ nake nĩ ũcio nĩ mũrebi ndarĩmenyania nĩ ngĩrigwo Barothi ngũinũkĩra kũ na gwitũ nĩ mĩtitũ-inĩ na no nĩ icagi gũtirĩ thitima na nyoni rĩu ngĩambia kũbuy time nĩgetha nyone ka mũndũ ũrĩa nekũrĩũka hanini tũinũke ngĩona ona ndaremenyania ngĩona rĩu no nyitire njĩra nyinũke ngĩambata na gĩbũyũ gĩakwa itanahũra kona njĩra ya gũthiĩ na gwitũ ndarora gĩkĩngĩ-inĩ nyoni ĩrĩa yũmbĩte handũ gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima ngĩihũrwo rĩu nĩ guoya biũ no ngĩkinya handũ ngĩra Ngai woi ndeithia tondũ niĩ ona ndikĩũĩ mahaka ndiũĩ maũndũ mangĩ niĩ ndathiĩ mũciĩ nĩ ndeyũmĩrĩirie ngĩgera mĩtitũ-inĩ na ngĩgĩkinya mũciĩ ndathire njĩrĩte mami maũndũ maya he nyoni ya ngũtha na ngĩũka kwambata nĩ ndamĩkora yũmbĩte rĩu hau nĩ wonire maũndũ nĩ serious rĩu aciari nĩ maraciumaga maũndũ mũno hau nĩ wonire maũndũ nĩ serious akĩhũrĩra mũhunjia ũmwe mũhunjia ũcio akĩmwĩra maũndũ macio nĩ makoretwo mamũgiĩte mũno na kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie na akĩhota gũkũrana maũndũ macio nĩ mokaga nginya ũtukũ mehananĩtie na mũndũ akĩrikora ũrĩa ndĩmwĩraga maũndũ na nĩ honire nĩ serious na akĩmwĩra nginya rĩu ũtukũ nĩ ahoe mũno tondũ maũndũ macio nĩ maramũbuata thutha na marenda kũmũraga no ĩrĩũka rĩngĩ hana mũndũ rĩu niĩ ndahũrirwo nĩ guoya nginya ngĩona ndigũcoka kathingira gakwa kĩrĩa ngwĩka ngũkoma haha mami gĩtĩ-inĩ tondũ nĩndĩrona maũndũ marĩa nĩ mandoria na nĩ ũgimarire mũndũ ngĩona rĩu no ngomire haha gĩtĩ-inĩ tondũ rĩu nĩ kĩũĩ ngoma gwĩkĩra guoya ngĩgĩa kĩguoya kĩrĩa kĩingĩ mũno na Barothi ona ngomete hau gĩtĩ-inĩ mũndũ ũrĩa no wagũka ndagire gũka hau nĩho mami ambirie kuona akĩona rĩu ũndũ ũyũ wa mũndũ nĩ serious ona tondũ tũtũire tũhũithĩrĩirie nĩ arabatara mahoya tondũ maũndũ ti ma kawaida rĩu okire hana atĩa
utuko nĩ gũbiirwo ukomete ũrĩa mũndũ mũngĩkoma mũrĩ andũ erĩ ndahutia ngaigua he mũndũ no ndagurumuka agokĩra agathie he hĩndĩ ndehĩtie rĩmwe twaremaga tũrĩ anini ngĩthiĩ ngĩingĩra rungu rwa rĩrĩ ndamenyaga mũkũrũ ndarĩ rwa rungu rwa rĩrĩ gwĩcia ndĩ nja reke ngũire ndaingĩra rungu rwa rĩrĩ na ndarĩ wiki ngĩigua ndahutia mũndũ rĩu ngĩtiga guoya ũrĩa ngũiguaga wa maĩ atĩ nĩekũnyona niĩ nginya ũmũthĩ ũndiĩ ndagĩoha mũndũ ndahutirie rungu rwa rĩrĩ na ndacomokire ihenya reke nguire na ndokĩte kwĩhitha nginya ũmũthĩ ũndiĩ ndariganĩrwo oiga mũndũ atĩ ũigua nĩmũkomete ũkaigua haha ũguo ndamaka ndarigwo Ngai uko ũrĩa ndahutirie ũkĩnda na njĩra ĩyo rĩu nĩguonire mũndũ ũyũ atahoerwo maũndũ ma ti kawaida na akĩambia gwĩciria ona ũguo akoretwo akĩrega cukuru kumbe nĩ maũndũ maya maratũma akorwo agĩka atĩ akaremwo nĩ gũthoma rĩu nĩtwambirie kũng'ang'ana gũthiĩ kũrĩ ahunjia tofauti tondũ ũyũ warũia maũndũ maya arĩoke mũciĩ mũthenya ũyũ na makaorganize ũrĩa gwĩkĩrĩrwo ngari maguta nĩgetha akinye mũciĩ ahoe maũndũ maya mehere no reke ngwĩre harĩa akinyire tondũ nĩahũrire thimũ gũgĩkorwo gũtirĩ mũndũ warĩ hakuhĩ nayo akinyire handũ akĩnoga akiuga na hau ndakinya tondũ nĩmwanjiga mũno bara ndigũka agĩcoka na mũngĩgabatara ũteithio nĩ mũgoka kũrĩa ndĩ mũtũrĩre ũkĩritũhĩra kuma hau tukiambia gucaria andu aria mangihoya nigetha ndirivwo kiundu-ini giki kama maundu ma ndirona manjehere na nitwacitũragũrire mũno kũngĩ tũgĩthiĩ makauga ngiri igana itaigĩrĩrwo mũndũ ndangĩohorwo maũndũ-inĩ ma nĩ gũkua rĩu nĩ wambĩrĩria rĩrĩ rĩu nĩ gũthogorwo kĩũndũ kĩu onakĩo kĩrenda ngiri ici igana na nĩ gĩkwehera tũgĩthiĩ kũngĩ mũhunjia ũcio agĩtwĩra no nginya oke mũciĩ nĩgetha nine maũndũ maya oka akora mũgũnda ũrĩa wĩigana na ũrĩa andũ mahana no ndoĩ thĩna ũrĩa andũ mwĩ mũciĩ ũyũ akiuga mũgũnda ũyũ no watũrirwo ndemerwo ĩkewe kuma 600,000 neyo nĩgetha ahote kũmũtigithũkania na maũndũ maya tondũ nĩ foundation njũru cikwao ithuĩ tũkĩritũhĩrwo nĩ maũndũ tondũ nĩ kwarĩ mũgambo mĩgũnda ĩyo ndĩkanendio na wageria kũmũkonvince akauga Ngai ndangĩrumwo nĩ kĩrumi onokorwo nĩ kĩorio ndĩkenendio ithuĩ tũgĩtuĩka stranded tũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ mũno kũngĩ tũgĩtagio mbia kũndũ kũngĩ tũgetagio maguta no tũthire na maguta wĩ mũhunjia no nĩ ũgereire maũndũ macio hĩndĩ ĩyo ona ndiremenya na nĩndĩrarigwo nĩkĩ no nĩ thĩinĩ wa mũciĩ andũ rĩu family-inĩ hĩndĩ ĩrĩa monire maũndũ ũrĩa maikara makiuga mũndũ ũyũ no nginya akorwo nĩaingĩranĩtie na maũndũ ma devotion rĩu niĩ andũ a mũciĩ rĩu nĩmambia hĩndĩ ĩyo wĩ high school nĩmambia kuga no nginya gũkorwo he ciana manyitanĩte nacio cina maũndũ maya ma devotion ndatwarwo kanitha na tũrathingira nangi niĩ nĩ ndĩragwo na ngeka tũmaũndũ tũtamenyekanaga no aya angĩ mecaga marahoerwo na mũndũ agathiĩ agaikara thĩ wega nĩ reke ngwĩre nĩtwagereire ihinda iritũ mũno na mũhunjia ũrĩa twakorire ũngĩ akiuga mũndũ ũyũ no athire kĩrĩma-inĩ kũhoya nĩgetha maũndũ maya mamwehere tareke ngũrie tondũ wĩ mũhunjia ahunjia ciothe no warĩ sawa tondũ andũ acio othe ndĩrona mena thĩna tondũ o mũndũ aroka na procedure yake gũtirĩ ndĩrona handũ Ngai aratambũrwo mũno material things nĩ irekĩrĩrwo mũno reke njuge ngũcia marĩ na interest handũ mandeithie thĩna-inĩ ũrĩa ndarĩ naguo mũndũ arĩ na interest yake ya kũgain kĩndũ kuma kũrĩ aratĩka advantage nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndĩ naguo na wa mũico ũrĩa twakorire akiuga no athire kĩrĩma-inĩ athiĩ ahoe thikũ ithatũ nĩgetha maũndũ maya magerie kũmwehera na angĩkorwo ũndũ ũcio ndũkũwake no acokire thikũ 14 rĩu o athiĩ niĩ na akĩdirect ũrĩa ngũthiĩ Naikuru ngurunga ciarĩkwo kũrĩa rũgongo ũrĩa ngũthiĩ ngereire prison nĩthiĩ ngurunga no reke ngwĩre ngĩnina thikũ iria ithatũ thikũ ya mũico ya gatatũ maũndũ marĩa na ngoma iria ciangũrire nginya mahoya-inĩ kũrĩa kũrahoya amũnje twarĩthiĩ ngenda ici atĩ nĩ frustrated nginya umĩte fasting twaragĩria topic ya masturbation roho ũcio nĩ ũgũkora nginya umĩte fasting kana rĩu ũrarĩkia thikũ ya mũico niĩ maũndũ marĩa mangoririo kũrĩa ũtukũ ũcio ndaumĩra kĩrĩma-inĩ ona thĩna ũrĩa ndarĩ naguo na maũndũ maya mahũrire maita merĩ moguo na ngĩgĩa na ihinda rĩa kuona rĩu niĩ nĩ ndathira mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũico na maũndũ maya nĩ mahaire fear niĩ ndĩrona no ndĩyũragire nĩgetha maũndũ marĩa ndĩrona ndigĩ gũcoka kũmona nĩ hakinyire handũ rĩu twathĩnĩka biũ makĩona rĩu no ndwarirwo kwa mũrũgi nĩgetha maũndũ maya monekekana no mathi marũgamio tondũ andũ a Ngai nĩ tũcerithie na nĩ kwagire njĩra
riu mari gacagacaine yo ngai agituma mundu tondu nda tuthie maundu-ini maria moro agituma mundu ari na muhunjia na muhunjia ucio akirwo ucio mwathi kuri we no amuteithie na thina uyu na maundu maramugia ne magukinya mwisho reke njuge ni ngai watemire njira na tugikinyirwo ni handu ni ngutwarwo kanitha ucio nigetha thie deliver maundu-ini ma ugoma nigetha matige gubuata thutha ndakinya kuria ni ndonire rita ria mbere ndahoerwo ndonire ugaruku tondu uguo ndonaga maundu macio makikorwo tuku kuona gukua ngona andu ngomire na tu ndiikara kuri andu angi ngiona riu nitamambia guthira na ngikorwo ndastruggle muno na ngikorwo kuma hau ni ndaigua riu nitangai anjokora maundu-ini mamwe ngiona riu ndigucoka kuria mucii tondu ndacoka ni kuo maundu maragora na makehiriria ngiona riu no nguhiririe kanitha baruthi ni ratuire kanitha rucini ngaingira hwaini ndiria okuo ndiriuma kuu na nduma mami akiona riu no nginya ajenjie cukuru thie thome kundu gwetagwo Naivasha tondu he kazini yakwa waikaraga kuu akiona riu no ahithirie kuu nigetha maundu maria me mucii matige gubuata thutha riu ni immediately ndauma cukuru ndoe ni ndute nguo ndie ku revise kana ki ona hindi twina igeranio ni hakiri ciakwa ciothe cianyonagia thikanitha tondu no kuguo no huruko na no kugukorwo ndi na thayu tena githomo gitire na bata ta ukorwo wina ngai riu na maundu maya ndirona ono ni ndirathoma mangithii uguo no moke manini so ni ndatuga kanitha na muhunjia ucio neng'eng'anire muno akinjika deliverance ya maundu on Sunday na hindi no ngikunda deliverance da make sure ga ndeia to deliverance ya thiko imwe de make sure ndeia ngathi ku deliver maundu-ini mari reke ngure ndekirwo deliverance miaka ina 4 good years ngoma itari ciatikira kundekia ugwitithiaga na ihenya uguo tondu rekwo muthi rucio maundu magathie tondu yari foundation tutiamenyaga by then twathikanithio niguo twambie gukurana kumbe maundu ma methiini wa mucii witu na nimo maraturi na hindi urerwo niwe na hindi urerwo ni ndina maundu na no twathi kuria ngai atuhingurire maitho through muhunjia uria akiuga maundu ma marabuata o tiwe wigirite kwa ngoma tondu andu ani makonvincite mami makamwira uyu no nginya ne akorwo niwe wina maundu ma ugoma thiu uthuthurie muruguo tondu niwe muru tie kuga ati ni maundu araikiririo no rio rogo oguo kumbe niwe wina maundu thiini wa mucii na gutiri mundu uramenya twathi kuria hindi twahingukire maitho oguo ngiambia kudeliver maundu-ini maria mangi miaka iyo ina ya cukuru ndadeliverwo miaka ina ngoma cio itari ciatikira kundekia na ngikinya handu ngiona riu ona guthie mucii ucio ndigucoka guthie na ndaikaria miaka iyo ina itari yakinya mucii ona kungiagiire undu kana mathiko kana ki ni ndingihota ya guthie tondu ndirona mentality yakwa yonaga ndathi kuria ndicokie undu iria cia ngoma ndathi kuria njoke mithiki-ini iria ningi ndiambie kunyarirwo na hindi ndina nja ndina thayu ni ndastrugglire itaguthie mucii njikaraga Naivasha na after miaka ino yathira uguthi guthiririkana haria ndaiguire deliverance niterathirikira muhunjia ucio augire no ndwarirwo rũĩ nigetha magongona maria ndarutĩirwo maingĩ mathie mabunjĩrwo maĩ-inĩ na hindi ndatwarirwo rũĩ ngibatithio hindi ĩyo nĩguo ndaiguire ndatuĩka relieved na maũndũ mangĩ nĩ manjeherera tondu ageretie kuhoya akijitagiriria maguta akageria njĩra ciothe nginya kuhinga nĩ ũndũ wakwa maũndũ manjeherere nĩguo Ngai amũrie mũndũ ũyũ mũtware rũĩ rĩu mũbatithie nigetha maũndũ mangĩ mamweherere magongona mangĩ mabunjĩke na hindi ndabatithio baruthi nĩguo ndambirie kũigua ta ndohorwo na maũndũ mangĩ rĩu nĩ manjeherera na kuma hau ngĩgĩa na ũndũ wa kũdesign maũndũ Ngai akĩambia rĩu kũnjarĩria na njĩra ya iroto akĩnyonia maũndũ marĩa arenda njĩke na through muhunjia ũyũ tondũ nĩahũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene akĩndirect kĩoneki-inĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo akĩnjĩra we maũndũ maya maragũbuata thutha nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire na kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete thĩinĩ wa niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrakĩmenya ndĩna kĩheo na itikwĩrwo ndĩrakĩrwo na through frustration ya maũndũ maya mothe nĩndakĩmenyaga atĩ no hakinye handũ ngĩkorwo ngereire atĩ Ngai no anjĩte kana ngorwo ndĩna kĩheo thĩinĩ wakwa na hindi ĩyo ndambirie anjĩra ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kwĩmenya atĩ ndĩna ũndũ thĩinĩ wakwa ngĩambia gũfocus na ũndũ ũrĩa Ngai anjĩtĩire na hau nĩho Ngai anjaririe akĩnjĩra ndĩrenda gũkũhũthĩra na nĩ ũgoka kũhonokia mabũrũri na nĩ ngakũhũthĩra na njĩra nene by then ndathi ndamũhe kĩroto kĩrĩa akĩnjĩra no ndakwĩrĩte ũguo nĩguo Ngai arenda ũrũgame tondũ nĩagwĩtĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wanyu nigetha ũgandeliver mũciĩ ũcio na ũgatuĩka ũteithio kũrĩ andũ aingĩ
by then no ngatuika gicicio kia muci ndatuika gicicio kia muci na kimuri nindaikaria the gicurani tondu ndero maundu ma mothe ngakinya ate ugo ndirero Ngai ni agoka kuhuthira kana Ngai ni agoka he wira he riu ndaiigua heli ndu akihonokete uguo hau niho woka kuhonokera after those 4 years na nĩ thĩna watũma ũhonoke thĩna ũcio wa nyamũ tondũ ti ndũngĩahonokete maybe kĩrĩa gĩgũpressure gũkorwo ũkĩhonoka nĩ thĩna ũcio wa gũkorwo very true reke gũcokia handũ hangĩ so gũkora spiritually strong atĩ gũtuĩke nĩ ũgoka gũkũra mũciĩ wanyu nĩ ũrarigwo hau nĩ ndĩrarigwo gwanjia atĩa tondũ nĩwona nyoni ĩrĩa yagũtha harĩa kiumia nĩyo yatũmire ngĩe na ũndũ ũrĩa wa kũhonoka nĩgetha maũndũ maya ndĩ thĩinĩ wamo manjeherere na niĩ nĩ ndecũranirie hĩndĩ ĩyo nyoni ĩyo yagũtha ngĩona itahonoke mũtũrĩre wakwa nĩ gũtuĩka wa tũhũ na kanitha ĩrĩa ndoirwo mũthenya ũyũ ũngĩ Jumatatu Tuesday nĩguo ndatwarirwo tondũ mũhunjia ũcio ahanagĩra Tuesday ndatwarwo kũu aikarĩte hau akĩhoera andũ arĩkia akĩũria nĩ kũrĩ andũ mangĩhonoka andũ makiumĩra niĩ ndĩ harĩa ngĩrora mami harĩa aikarĩte na ngĩrora andũ ngĩrigwo ngĩyũria ndokĩra gũthiĩ kũhonoka harĩa mami akuga atĩa na andũ aya makuga atĩa ngoma rĩu bado still no ranjĩkĩra bia so whatever happens ndĩ hau mũhunjia ũrĩa agĩthiĩ kũhoera arĩa andũ mahonoke akĩigua Ngai amwarĩria haha hena mũndũ wĩho na Ngai nĩ arenda ahonoke tondũ ena ũteithio wa andũ na maũndũ marĩa mamumĩte thutha magũthira etĩkĩra kũhonoka andũ erĩ makiumĩra we akiuga ca ti aya hena ũmwe haha ndiramenya nũ no Ngai arauga hena mũrigo amũhete na maũndũ maya mamũbuatĩte thutha magũthira ahonoka niĩ njikarĩte harĩa ngĩcũrania ngĩigua kĩũndũ kĩaingĩra ngoro itua rĩa kũhonoka no ndarora mami na ndarora andũ aya makuga atĩa andũ aya makũngua atĩa bado ngoma no ranjĩkĩra bia na gĩtuĩka nĩ ratindĩrĩra ũndũ ũrĩa mũno nĩguo ndarũgamire ngĩtua itua ngĩrũgama ndaiguire tarĩ mwaki woka mwĩrĩ wakwa na ngiumĩra harĩa ngĩhonoka kumania na hau ndahonoka maũndũ marĩa nĩ mambia kũhana ta macoka thutha rĩu nĩwona mĩaka ĩno ĩna ndĩreko deliverance ndahonokera form 1 koguo ndĩreko deliverance ndĩ inyorekia form 4 okay na rĩu nĩ hakinyire handũ mũhunjia akiuga mũndũ ũyũ tondũ ena mwĩto wa Ngai thĩinĩ wake nĩ ngwenda ndĩmũhoere nĩgetha Ngai amũhũthĩre na amũtũme kũu arenda na tũgĩtwarana thabarĩ na ndarĩkia cukuru no nĩ hakinyire handũ akĩnjĩra kanitha waku ndũrĩ gũkũ Ngai arenda ũthiĩ umagare ũthiĩ ũkahunjie baruthi nĩ ndakorwo ndanderivwo mĩaka ĩno ĩna ndiũĩ kanitha yanjagia nakũ ndiũĩ mũndũ ahonoka wagĩrĩire gwĩka atĩa ũhoro wa ũhunjia no nderwo ndĩna mwĩto thĩinĩ wakwa ndĩgĩire ĩrĩa process onokorwo ndahiu hanini ya kũrerwo kuĩrwo rĩu thiĩ ĩrĩa process mũndũ ageragĩria nĩ ndakorirwo ndathĩnĩka mũno na njĩcire wabici akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ndenda twaranĩrie akĩnjĩta wabici akĩnjĩra Ngai nĩ anjarĩria na nĩ anjĩra kumania na rĩu wĩ muohore na Ngai anjĩra kanitha waku ndũrĩ gũkũ thiĩ ũthiĩ ũkahunjie rũgamĩra o hau tũkamũgĩkĩrio hanini mwĩrori wa Barathi wa Thayo TV nĩ muohore umagara ũkahunjie egũthiĩ kũ egũthiĩ gũthoma nĩ arĩkia form 4 years ririkana haha honoka na conditions tondũ he kĩndũ arendaga kĩehere hihi nĩ egwĩtĩkĩra kũhonoka I mean gũkũrwo tondũ nĩ kũrĩ tofauti ya kũhonoka na gũkũrwo na nĩgetha we mwenyewe ethiĩ gakũrani ũkũmenya rori karo hau so mwĩrori wa Barathi wa Thayo TV twacokereria twĩna Apostle Charles kuma kũrĩa Naikuru aya tũtigire agĩthiĩ harĩa ha gũkũrwo na maũndũ macio reke tũcokererie nĩgetha tũkĩigue kuma hau rĩ erwo agatungate egũthiĩ kũ egũthiĩ gũtungata kwao kanitha nĩ ũyũ ũrĩa yambagio nĩ ũrĩa igagwo na kũmĩrũgamia acirike nao rĩu nĩ anjĩta wabici akĩnjĩra rĩu Ngai nĩ anjarĩria ume ũthiĩ ũgatungate na kanitha waku ndũrĩ gũkũ ndakorwo hĩndĩ ndanderigwo ndikarĩte mũno ndiũĩ ngwanjia nakũ ndirĩ mũcirika ona ũmwe na ngĩgĩa na ihinda iritũ anjarĩria niĩ ndiatĩkire ũndũ ũrĩa serious na ndieciragia serious gĩthemba kĩu auga ũhoro ũyũ rĩu niĩ nĩ ndakiumire wabici na ngĩgĩcoka mũciĩ kũrĩa ndagĩikara na mũthenya ũmwe ngĩciria tondũ he maũndũ ndona kana Ngai anjarĩria ngĩciria thiĩ ndĩmũkore wabici nĩgetha akĩgerie kũndaũrĩra maũndũ maya tondũ ndirakĩmaheo na hĩndĩ ndathire nĩgetha ndĩmwĩre iroto iria ndotete ndaingĩra ũguo anyona anjũririe waingĩra wabici ĩno na rũtha rwao
na no wakwira wabici no yakwa nĩ ingĩragwo nĩ andũ ta inyuĩ tondũ ndiarĩ kanitha-inĩ yarĩ handũ opposite atĩrĩrĩ motige no ũcio wakwĩra ũguo nĩ mũhunjia ũrĩa ũtũrĩte nderithĩte mĩaka ĩna na twĩnake almost mĩaka ĩtano akĩnjũria wabici ĩno waingĩra na rũtharu na wabici ĩno yakwa nĩ ũrona ta ingĩragwo nĩ andũ ta inyuĩ ningĩ korwo ndĩ stranded akĩnjĩra umĩra o hau na ndũkae gũikara thĩ thiĩ Jehova ndakũria kanitha waku ndũrĩ gũkũ wethiĩ ũgatungate na Ngai waku rĩu niĩ thabarĩ ĩngĩ nĩ yanjia ngoma iria nĩ ciranyumĩte thutha ũyũ nĩ mũhunjia ũrĩa ndĩratracĩte atĩ nĩwe baba witũ rĩu nĩwe ũkũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ ona ũguo Ngai arenda kũhũthĩra nĩ ndathiĩ na iroto nĩgetha kĩndaũrĩre ngĩmenya ũrĩa Ngai arakiuga tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ũtaũku ũguo kuĩte gũkua hĩndĩ ĩno ya gũcoka niĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩthiĩ mũkawa warĩ opposite ngĩgĩa na ũndũ ũrĩa wakũrĩra mũno ngĩũria Ngai na tondũ ngĩũria Ngai tondũ waugire ngũtungatĩre na ndungata ĩno nĩwe wanete na ndarĩ moko-inĩ make na nĩwe wagĩrĩire kũnyonereria njĩra gwathi atĩa nĩ anyingata wabici hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo harĩ bado ngoma ingĩ bado nini ndĩrarũa nacio itirĩ ciehera biũ na nĩguo ndatuĩkire stranded mũno gũgĩkorwo Ngai nĩ ahũthĩrĩte mwanake ũngĩ warĩ o kanitha ĩno ndĩ na agĩkorwo nĩ anĩrĩirwo kanitha nawe nĩauma ndĩrĩ o hau kazini ũmwe wakwa no mũhunjia no mũndũ nĩ moaine na mũhunjia ũrĩa mwanake ũyũ tondũ nĩ ahũthĩrĩtwo mũno na nĩ akoretwo agĩtungata andũ na nĩ akoretwo na ũtungata mũnene thĩinĩ wa kanitha ũcio no nĩ anĩrĩirwo no nĩ haumĩrire ũndũ akĩingatwo na akiuma na sifa njũru mũno nĩ ndĩrĩ o hau ngĩigua Ngai ekĩra mũrigo ngĩgĩa na interest ya mũndũ ũrĩa mũno koguo kazini ĩno yakwa tondũ tũtiũwaine nĩwe ndĩraigua akĩaria ũhoro wake ngĩmwĩra namba ĩyo no ũndeithie nayo ya mwanake ũcio na hau nĩho ndatuire itua rĩa kuoya namba yake ngĩmũhũrĩra nake nĩetĩkĩrire kuoya thimũ yakwa akĩnjĩra ndĩ handũ fulani no tũcemanie Naikuru mũthenya wa Saturday ngĩona ta Ngai ambia gũcokia mahoya makwa tondũ we nĩ akĩthiathiĩte hanini ngĩona rĩu mũndũ ũrĩa Ngai ekũgera njĩra nĩwe na lengo yakwa gũthiĩ hau ona ndĩarĩ tu andeithie ndarĩ anyonie kũndũ tũngĩthiĩ mahoya nĩgetha Ngai ahe mwerekeo ũrĩa tũkũhota gũtungata na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthire Saturday ĩyo nĩtwathire tũgĩcemania na akĩndirect ũrĩa tũgwĩka no Ngai akĩmwarĩa akĩmwĩra ũguo mũrenda gũthiĩ mahoya tiguo ndĩrenda he ndungata ngũmũtũma kũrĩ o ũcio nĩwe ũgũthiĩ kũmuohora kumbe onake agereirio maũndũ ta macio maritũ onake arĩ o thĩna-inĩ ũrĩa maũndũ marĩa no maramũkora niĩ at least ndarĩ mũndũ hanini we bado no aratũragwo na ngoma iria no iramũhũra mũno na nĩho Ngai atũteithire tũgĩkora mũhunjia ũmwe warĩ maitho ithathatũ kũrĩa mwena wa Naikuru etagwo Apostle Peter Maina na hĩndĩ ĩrĩa twathire ũcio nĩwe wang'eng'anire na maũndũ maya matigarĩirie na agĩtuĩka nĩ agũkũma ngoma iria nĩgetha ciehere mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩ ndirikanaga mũthenya wa mũico barothi tondũ ĩkaga Deliverance Tuesday twohirwo na mũkwa na mũhunjia ũyũ tondũ nĩ twaremete ngoma ici nĩ iremire acio nĩ mũhunjia aca aciarĩ nao marageria gũtũnyita makaremwo na tondũ mwĩ possessed twĩ possessed biũ na ngoma ici no iratũhũra thĩna mũingĩ nĩguo ũcio nĩ ũtũkĩrĩire nginya nyũmba tũtirahota kũrĩha irio tũtirahota kwĩhe nĩ ndatũire hũragĩra andũ aitũ thimũ njikĩria 200 okorwo wĩnamo na ũndũ wa kũgegania budget yakwa ya mweri ũmwe yarĩ 200 na through that process tũgekwo Deliverance tondũ Naikuru kuma hau gũthiĩ mũciĩ atiarĩ hanene rĩu ndahoya kibikibi ciene ngathiĩ nacio mũciĩ ngakua waru ngakua makara ngakua kĩrĩa kĩngĩ ngoka ngaiga nyũmba so ndona 200 ndamenya budget iyo nĩ nyingĩranu na mũthenya ũrĩa twarĩkĩrĩirio Deliverance ya mũico haha tuohwo na mĩkwa hau nĩho ndungata ĩyo yatwarĩirie gĩtwĩra kumania na rĩu maũndũ marĩa maramũbuataga thutha matingĩmona rĩngĩ ministry yakwa hĩndĩ ĩyo nĩndaigua ndambia kũgĩa hinya nĩndambia kũgĩa na mwerekeo wa Ngai nĩndaigua Ngai nĩahũthĩra nĩambia kũhe hinya na nĩguo njarĩirie akĩnjĩra he maũndũ makoretwo kũrĩa kwanyu na mũhunjia ũrĩa mwarĩ nake nĩageririe kũrũa namo no mũthingi ũrĩa we nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra nĩgetha ũũmomore tondũ ũciarĩtwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo na wĩ thakame ya bamĩrĩ ĩyo hau nĩ wathomeire maandĩko thĩinĩ wa Biblia marĩa maugĩte waciarwo nĩ watigithũkanirio na rũrĩra rũrĩra wakora thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yanyu maũndũ maya wakora magĩthiĩ na mbere matarĩ ma Ngai waciarwo nĩ watigithũkanirio namo ũguo makũnyita tondũ ndũhatirĩ gũtigithũkanio nĩkĩo marakuma thutha na ũndũ ũrĩa wathũkagia mũno harĩ ũngĩ still tondũ gwitũ he maũndũ mekangĩtwo matarĩ ma Ngai hagĩkorwo harĩ ũngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ
tata witũ ũmwe bado aliona maũndũ marĩkũ rĩu he maũndũ twagĩrĩire gũbunja kuma background na bado kũrĩ ona ũmwe ũrũgamĩte areheta ndikũrũgama rĩu nĩ strong one ya strong nikio maũndũ mahobanĩria mĩaka ĩno ĩna ndirahota kũnderivwo tondũ mũndũ ũyũ bado no arang'ang'ana on the other hand hena mĩthingi bado yarehetwo thĩinĩ wa mũciĩ no ĩraria akĩnjĩra we nĩwe Ngai arahũthĩra nĩgetha ũrehe ũtheri thĩinĩ wa family ĩno na nĩwe Ngai akũrũgamia ũmomore magongona maya na ndĩreciria no we ũngĩmomorera rĩu nĩanjĩra nĩ Ngai auga niĩ nĩ ngũmamomora hau ngĩtuĩka stranded ngũmamomora atĩa na nĩho anjĩra no nginya ũtigithũkanie na rũrĩra rũrĩa ngĩmuoya after kũnjĩra ũguo ngĩmũtwara o mũciĩ na he process ĩrĩa tũgereirie agĩtuĩka twa mĩthingi ĩno nĩ yahandĩtwo hĩndĩ ĩyo cũcũ ndakuĩte na andũ angĩ thĩinĩ wa mũciĩ amwe matianyitithanĩtie na maũndũ mau na nĩ makũranire kĩrĩa kĩrarĩa mũciĩ na maũndũ marĩa mega nĩguo agĩtwarire process ya gũbunja maũndũ marĩa na agĩtũhoera agĩtũdeliver maũndũ marĩa barothi hĩndĩ atũbunjĩire maũndũ maya hau niĩ nĩho ndambirie kuona Ngai na njĩra nene tondũ maũndũ marĩa ndang'ang'ana namo mũno magĩtuĩka nĩ mehera tondũ nĩ twakinya nginya mũciĩ ũrĩa background na mĩthingi ĩrĩa yaragia thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa ĩrĩa yahandĩtwo ĩtarĩ ya Ngai nĩ amĩmomora rĩu ona ũyũ wekaga maũndũ onake nĩatuĩka stranded tondũ ona hinya ũrĩa ahũthagĩra tondũ kwarĩ na background kwarĩ mĩthingi yaragia already nĩ yamomorwo rĩu nĩho etanire gĩikaro akĩambia kũhunjia ũcio nĩ devil worshipper na ndehahunjia kũu anabia maheni nĩgetha moke mauge we nĩ mũrogi na he maũndũ ekaga reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai tondũ ndagĩka ya mũico nĩwe weyaririe akiuga na nditiganĩte nao ngũmũgĩrĩra maũndũ nginya mũmbaga na nĩ mũkanjĩtĩkia mũgoka kũrĩ niĩ mũturĩtie maru nĩ andikĩrĩra bara after mĩthingi ĩrĩa yamomorwo tondũ maũndũ marĩa ekĩrĩte na mĩthingi ĩno yamwĩkĩraga hinya yothe nĩ ehera rĩu akĩhĩta akiuga inyuĩ mũgoka kũrĩ niĩ mũturĩtie maru na akĩambia kũhũrĩra brother cia mami megũkũ Nairobi akĩambia kũmahũrĩra thimũ kũmera maũndũ macio so reke njuge Ngai nĩatũteithirie tondũ after background ĩyo yamomorwo hau nĩho ndambirie kũigua Ngai rĩu nĩambia kũndirect kĩoneki-inĩ gĩakwa harĩa kĩrĩ na mũhunjia ndatũrekirie mũthenya ũmwe after tũhoete mũno nake Ngai akĩmworeria andũ arĩa Mispa ikoragwo harĩ Naikuru prayer center kwarĩ Kesha anjarĩrie kĩrathimo tondũ Ngai nĩokĩte nĩgetha egocithie na hĩndĩ ĩrĩa njoire nĩanjarĩirie kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa twĩ kũu mahoya tũkĩhoya ũtukũ mũgima gũgĩkĩa hau niĩ reke ngwĩre barothi hau niĩ nĩho ndahotire kũigua Ngai na hau nĩho ndahotire kuona nĩma he kĩhoyo Ngai ahete no ndĩraikaraga ndĩ nduma-inĩ na ndiramenyaga he calling Ngai ahete ya deliverance na hena ministry ya discernment ndĩnayo na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga yahingũkĩire kũu ũrarĩ na tawa no nĩ mũkunĩkani nĩ mũkunĩkani na maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa marũire na niĩ mũno hĩndĩ ĩno nambia kwĩkũrana na tawa ũrĩa ndĩnaguo hau nĩho andirectire thiĩ mũno na thikũ ithatũ na after gũthiĩ mahoya marĩa thikũ ithatũ hau nĩho ndagĩire ũtheri wa kuona maũndũ marĩa Ngai endaga njĩke na ngĩgĩa process ngĩigua rĩu nĩ ngũhunjia akĩambia nĩ session cia kũhunjia agĩtũrera twaikarire harĩ we mĩaka ĩrĩ after that nĩguo Ngai anjĩrire thiĩ rĩu wanjie ministry yaku na akĩhe plan ũrĩa ngũthiĩ kwanjia na reke njuge nĩ ndonire Ngai na njĩra nene tondũ nĩ ndahotire gũkonka maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũciĩ witũ rĩu ngĩambia kũrũa na background before nyanjie ministry ngĩambia kũnina maũndũ tondũ ndakĩũĩ kasoro cia gwitũ ũrĩa cihana ũrengarũrĩra ngĩambia kũrĩ sacrifice nĩ ũndũ wa mũciĩ witũ ngĩambia kũrĩ sacrifice nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa na hau nĩho ndonire ũtheri wa candara mũtũrĩre-inĩ wakwa na maũndũ marĩa maingĩ na indo ici ndonaga na andũ makuĩte na andũ cikĩehera hau nĩho ndacokire maandĩko-inĩ mũthenya ũmwe Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra ndĩrenda gũgũtũma kwanyu ta Gideon nĩgetha mĩthingi ĩno yahandĩtwo nĩ aguka wanyu mĩthingi ĩno yahandĩtwo nĩ acũcũ wanyu ũtuĩke wa kũmĩkũra no mĩreke na Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra he mũgũnda na mburoti twagũrĩte mami agũrĩte river road na mũgũnda ũrĩa twĩnaguo akĩnjĩra ĩyo mburoti nĩyo ũgũthiĩ mũndutĩre niĩ ti mũndũ wanjĩra nĩ Ngai wanjarĩirie ũtukũ ũcio akĩnjĩra thiĩ mũrute mburoti ĩyo mũndutĩre ta igongona na mũtũrĩre wanyu kuma hau nĩ ngũmũkũra na mũgũtũra mũrĩa arathimĩra generation yaku na niĩ nĩ ndathire o mũciĩ after Ngai anjarĩirie ũtukũ ũcio ngĩkora mami ngĩmwĩra ũrĩa Ngai anjarĩirie akĩnjũria atĩrĩ wĩna ma nĩ Ngai ũkwarĩirie kana nĩ maũndũ maku ũrethondekera kana nĩ ũndũ ta inyuĩ cio gũkũ na akĩnjũria mburoti ĩno na nĩ ĩmwe na no wĩtũtire na kĩndũ kĩngĩ ũrenda kũnjĩra
ngai akurio rute broti no na niyo turagurire ya mbere tiga mugundo twinagu akiambia kugia na onaka nake nini ndaigire ndarakara tondu ndina power iria nini ngai unjaririe na ni ngai urenda to give sacrifice ino nigetha mucio witu kana family no ito yohoro. So after ikakarangite ta wiki tondu twatiganire twanegenania ikimwira ni sawa gikorwo ona do kuruta ni sawa ni ngithie gicoka na ikuru after wiki imwe nikuo ngai amwaririe akimwira uguo wiririo rutai broti iyo nigetha ngure nyumba yaku na ciana ciaku hau ni mwetikirire na tukimenya na koi ngai githie kidedikitwo tukimenya faruthi hau ni ho ndacanganirire ministry yako ikihota kugia miri struggle shidari na cio cia irio na kwanjia kanitha na kwaga mwerekeo kuria nguthie cikiehera ngai akindemera njira na ministry yako ikihota kurugama na beyond ministry ngai akihe calling imwe nene hei kuditogora onakyo gitagwo spiritual empowerment prayer movement ngiambia kunyitithania hujia na makanitha ngiambia kumanyitithania hamwe na nikihotete ngai agatuteithia tukahota gukira Kenya tuna hujia tunyitithanite Uganda Congo Australia na kundu kuingi muno kuria ngai akoretwo tutwarite no ni after damenya course ya maundu maya niki na ndamenya background itu no nginya ndimitire wira tondu hujia ni mandeithiriria no power ya nene yari kurimi nduga meide nyaire ya mushuru ona tuko gona ku make decision wewe mwenyewe kama kurugama because you had a choice ya kureka ki make decision kurugama na family ino nigetha matuike delivered na muturire witu deliver ona aria the majukirire ona aria the maragia uru wakwa umuthi uyu ngai agituma kiundu after ku deliver tukinyitana na gukigia thayo ona aria mauga andingitoria na aria maragia maundu maingi ndinde worshiper ngai agituma the change nene thini wa mushiri yeah after parish show the dakora togereire yeah we so ni ugakurugama na wige kanitha niko kakurugama tondu hindi ora ndi delivered na ndambia kuona mwerekeo wa ngai uri arenda njike na through that ministry thaici ni tuhotete kugia na andu aingi muno thini wa kanitha na Kenya ngima na thi ngima aria tukinyiriire mari maundu ni tamacio tukahota kumadeliver so haha ndabatie deliver koni ndonete mundu miaka yewe na ndathirire struggle koni ndonete mundu ku understand na menye kiria kiari thiini wakwa ningi atwikite delivered even ndingi struggle ile miaka yewe tondu ndahuragwo ni kiria githiini wakwa na ndahuragwo ni uria ngai arenda njikare na kiheo kiria giari thiini wakwa uria ngai arenda kuhuthira yeah we so kaenda kuko na uko tukoragwo hale na ikuru wakinya na ikuru uko ajira turathi na ndunduri he handu hitagwo Lanet wakira hathie cieta andu hitagwo Moja One wakinya we hotelini na muno hitagwo Luxurious Hotel opposite hena kawo hitagwo Luxury tumi hau uguo ona roga beta fara ni mpota out of kiundu kiuge kwanyu kana kiari kwanyu mushie ni undu riko wirutite na struggle icio wangerera na hujia aria mokire maria mbere kogo solve undu ucio ni undu riko wirutite he maundu ndirutite muno laina wa faruthi no njuge ndina miaka 10 na iri kuma ndajirie ministry na he maundu nderutire ngiona kuri andu mokite tametitwo ni ngai but matiri na roho ria wa ngai wona mundu ucio kite ni biashara no ti ngai umwitite kana calling iyo na gicoka ngiruta ugu ngai etikirire kuhuthira ni ngurugama ithenya-ini tondu kuri andu aingi muno mararira thaici turaria nao tondu nekire mundu ngimunyita guoko andu ao ni magire kumu understand muhunjia uria nake niagire kumu understand nekire mundu destiny connector wake uria utumitwo na akondenirwo destiny yake ni ngai nigetha muhatire kiundu-ini kiu na ngiruta undu umwe ino calling ngai aheire ngumuvu nayo thi ngima na andu acio me in those bondages cia ngoma kumaruta mundu akemenya na akamenya potential ya nayo no rigi ahota uguo maita maingi tare uri andu ane mangehotete gutha tene no monaga material things so dikaniro no kona atiriri we are in a society whereby hindi ya wina thina ri nginya haria ungithie cia thiini uririre utari na mbeca I mean you nothing true andu acio othe metagia bia hujia ri ni mangĩgũteithĩtie mari no hoti wa gũgũteithia no makiona muno mwena wa bia makiriganĩrwo atĩ ũyũ nĩ mwana mũnini ũngĩmũkũra na tondũ nĩwona ngoma kĩrĩa rwana kĩo nĩ ministry ĩno rĩu wĩnayo ngoma nĩyonete nĩ gũtuĩka ngoma atĩrĩrĩ
nĩyo destiny citũ ithuothe na maita maingĩ tũ nĩaramenya harĩa ũrenda gũthiĩ rĩ angĩmenya ta ũrathiĩ next week wiki ĩno kũrehe handũ hangĩ haha na igana rĩu we wa gũtaũkwo wega ũrie Ngai kana haha nĩho ũranjĩrĩte rĩ ukwame hori hau no wako winagera ya kindu close akihana ina kiria we hakuhi kuona na by the way ataima gotigetie hani wone kiria agagutega mbere so what do you dikiurenga gutigirira ati andu mena mathina ta macio matigoka moko-ini maku matuike frustrated matigoka moko-ini maku makorere kirira muno besha gukira kumateithia one like juge kuringana experience ya maundu maria ndagereire na maundu maria ndakoretwo ndi thiini wao ni ndefundithirie kindu kimwe ati maundu ma tuonaga na maitho timo mabata ta maundu ta maria matondekana ndio nduhirio tari wana ko wae na mbeca ri na ngari ri no gathi gutungana na nyoni ri andu gutiga ngari ukikira Ngai ona kaba ujehererie mbeca ici ciothe na ngona thayu gutikiria bata thina ta thayu ati ni ba no ukorwo wi muhunje wikirire mbia no hindi mbeca igakinya ciage reason na meaning to the video ona atunya ni to uri I mean no me ndo kigetha ugakoma ukona he mundu ngwe hana ona wi gitongo ona wi na ngari cigana ni uguciagira bata wa mbethi player center hakuhe nginya uthie maguru tigane na ngari icio tondu it comes a time muturire wa mundu na Ngai no wa bata gukira nginya indo iria nacio tondu na mundu amenya akaingi ungirwa no ngirwa irio niguo ona kaba Ngai wiki indo ici ingi ciothe ri ati utiga ngari yaku akuone ambulance uthia na V8 no wametiga waria kugirwo V8 ukuona utoro thibitari niki so I think we are in a especially in the country because Kenya no irehe kindu gigwitwo ni revival ingienda Kenya no ihote we have so many preachers we have so many intercessors na andu marahoya me serious ogu tungenda gucenjia kana ucio ni kau ati ni kurekerero because even now there are people who are suffering simply because metiketi gutire muhunjia mwega metiketi ahunjio the mendete mbeca metiketi ati gutire handu angithia ateithike atari na mbia do you know that very true so kindu kiria turaga na hau ni hori baivu iraga gukira tondu riu ri ni turekirira mwana because we ni ungiateithikite gatene no riu thina uria watunganaga naguo ati uretu indo cia goro uguta na hau ni ho Ngai aheire ministry todo ministry no ya spiritual empowerment prayer movement ya kanitha witu ni ya makanitha mothe todo maybe he mundu wi kanitha fulani na muhunjio nda na ability ya kumudeliver maundu-ini maria na hau niho Ngai aheire murigo ucio tie kurana na kanitha yaku peke yake thii na mission ino nigetha uhote gukinyirira aria mekuria thi muno umadelive andu amatuike kwimenya niki makuwite todo kindu kimwe discovered mundu uyu wona okiriirwo muno mundu uyu wona mathina-ini maya maiki mundu urona gistrago muno mundu ena njata yake ni nene muno na mundu urona atengetwo maundu ma maugoma na mamukirire he kindu kinene muno githiini wake na nikio komatengeranitie nakio akienda gukiuraga na the time one akutana na the right person no aroga maithenya-ini ni agia na utheriri-ini wa muturire wake mundu ucio agutura arugameire uri wendi wa Ngai uri Ngai enda atuike na ni akuhota kudeliver andu aingi muno through calling iria Ngai amuhete na to calling ika tondu kuria andu aingi arathime nginya miena ya biashara kuria andu aingi arathime na miena tofauti mundu uyu atuika kuma andu maini iria arugame uria Ngai arenda atuika mundu munene muno na to family-ini ya na to Kenya the nyima alright wow na kigwa Ngai ni agigwikirite kiheo kia mwanya tondu in other words Ngai agigwikira undu thiina waku ri ni amenyaga kuria arenda ukinye tiga ni thingio tutenda gukinya kundu kuu ri Ngai ni aramenya ndio gakinya kuria no we ugatahwo mbere haha watahirwo ri Ngai akona mundu ona ndamutwara kuria ndamwereire ri eguthie kunyanangira andu akwa uguo ati atatinde agikinya rikio na andu aingi mundu ambiriirie na mundu munene muno arathie coketie maritwa macio thi akari izbeu ingi she serious no uria arenda na andu mangihota gutumika ni na ndigagwo Jona ri kucigutagwo na Jona kushia twagire je ni turatumo tukangathia riu garigwo Ngai kiundu kiu kia hindi ya Jona na uri kakiriga guka thaa ici niki because I think ithu ni turataho muno ni ugatumwo gatura fulani ngogathi ukari arahanda ikeno kono akugai gutuma ngatiku
ngagutumite guku gacoka ambia kumuria ciuria na arakire niki ngomete goini ino eko ni ndaga biciria zirethie kuria ugakora riu calling ni yathira maguta ni mathira no ate direction ukoiga bishop uria wari gweta muno apostle uria gwikai ni hindi tugikura uria hunjia matamburitwo we ino wona muhunjia kuhiocoke na mucie ambe hetuke wona atorehia umuthi uyu ri uhetoka nginya ngari ni ugakora mundu angigukereria na vile vile wanajua uhunjagia ngari ni ukona mundu ni agira toia phone na akainamirira akaigura ndiza hono ne kaho so I think ni turabatara gucokereria kindu kire kiendo gutuika serious na ngai na muciria corona ni rahingurithia andu maitho so many preachers they mahinga makanitha tondu ngai ni arenda kuonia andu ati ni ni ngai ati ona mwena mahinya macio muga mwena mo ni ni ngai kwagite mundu rege ni akunina corona niki ugaga so anyway ni ndakena muno ni gukorwo ati no wathomirio kaundu kumana na haria we wabatara guteithio no kiaga mundu ungiarugamire ithenya-ini so ni njoni guturugamite ithenya-ini ria andu aingi na ukirescue andu aingi kuma kuinyo mwakiri so ni ndakena muno ni gucera kwa Barathi wa Thayo TV maybe no ugitire andu kanitha kuria mugikoragwo na ni mutikiagaga ithomo na ugikirikirira namba yaku ya thimu thank you muno Barathi tukoragwo haria njokerero ringi haria wakinya na ikuru twira net umoja one we luxurious hotel opposite heka woshia hau ni kuona kanitha witu hau na wiki no ngijitikirie no njitirie andu githomo tondu twina githomo kinene muno haria na ikuru kia turadiri na issues cia family tondu heka undu njugaga muno ngira gwitu kanitha-ini kana kuria kungi koragwo njititwo ati family ingiaga thayo kana foundation ya family ikorwo ni njuru ona kuria kungi ungithi ndugikorwo wina thayo ona thigo guo family ingiaga kurugama ona kandithi ingirugama ona tingirugama uri ona mushirika mwaga no ri ukakomba kugeci ngania ni arori ukamukumai kumbe ni kihiko giake tondu na ni hamuje ndira atiriri no wega huje mekirire muno horo wa family tondu rakora kanitha nyingi irathira ni undu wa family tondu ria mushirika ucio hera ndu nafuata umenye ni kiatu moime toko marahitani na muthuri arona ona kanitha no ri kenjera andu matikariyo ni kitu taratwara na muthuri wa kanitha ugakora family ni kio kianjiriria gia kanitha ati kutari family kanitha ndingiruga na tokanitha wika kina maundu ma ona biashara itingiruga mwana kigiothe tuthayo no waga riu tuna githomo kiu kinene muno kwambia muthenya wa rucio tugakorwo haria kanitha-ini tukidiru na issues cia family deliverance cia family mithingi no igiragia family irugame mithingi no igiragia family ithi na mbere mithingi no irugama ikauga gutiri undu gwikika thiini wa miturire ya family ya niyo tugakorwo tukidiru na githomo kiu tugakianjia muthenya wa rucio Thursday tugakirikiriria Sunday na hujeki kuma kundu na kundu amwe maumite nja ya Kenya na amwe meguko Kenya so niko na kumwitira githomo kiu na ni njui ngai ya kumurathima na njira nene tukidiru na maundu ma foundation cia mici thini wa ritwa ria Jesu na ungienda gutukinyirira maybe ni ugereire issue ta ici ngereire maybe ni ugereire mathina ta maya ngoretwo thini wamo na no wende uteithio riri niyo ngai ihinda ngai gutumanire na no nginyirire through namba ya thimu ni 0705 717102 0705 717102 kana no like page ito ya spiritual empowerment prayer movement thini wa Facebook na bado nganya ukurathima na nganya gwika maundu mega thini wa ritwa ria Jesu. Thank you so much. So ukirathimo muno Apostle Charles awishoka kule na ikuru ukimageithia muno na matugeithio kuma kule kwa Barathi TV ndikakora ndu hiyo ngiageithia harundi ngiageithia majiti ni Reverend witu Reverend Florence na Bishop Charles Blessing ona mameko ria muci na arata itu othe ndamugeithia kule guothe muri na ngai ameke maundu mega. Thank you so much. God bless you. Amen. Okay, na mahinda mega ina mbena kugukura andu kumehereria maundu macio tondu ngai akugariria hau nigetha akuhe ministry na kaingi atugerageria kiria arenda tugeka augiria most of the cancers na amataraga ihiko makwira maundu ma magarire ukarigwo no nginya mundu agerere hau nigetha atuike the best wakimwira ni ta dhahabu nigetha ecaine haria ri I mean nerute maira maingi no nginya kiagereria na riu ri ukuhota atia kumenya undu ucio ni mwaka kana ni muru
maita maingĩ mũndũ nĩ ekoraga akĩgererio hau rĩu nawe rĩu wĩkaga ũndũ ũcio na passion tondũ tiga wonire mũndũ ũyũ kana gũkũra ũngĩtũraga ũkwanĩtie maũndũ na ũngĩtũraga wĩ blame actually na nona blame ti harĩ we nĩ ũrĩa wakosire wĩingĩre na gĩteithia andũ. Thank you so much. Thank you. God bless you.